Njitagwo kijana msafi na ngoragwo nugamire kiama kia DCP ndeta youth leader county ya Kiambu na njikaraga ngiraga ruriri rwito na njikaraga ngirageria andu aitu tondu ni wega na nikihoto wikara ngimarageria na umuthi ni ndagiuka niguo twaranirie ni tondu wa maundu maria magikoretwo kuo. Wa mbere ndeta mundu mwithi kiama-ini kia DCP na ndeta mundu wa moko wa Rigathi wa Gachagua guku mashinani nyambe ndimucokerie ngatho tondu he undu ekite wa bata muno ta mutongoria wa ruriri ni agereirio ruo muno rira ingatagwo thirikari-ini ni atecirwo muno ni andu aria mamwambire mutharabaini tondu amahiti atekite no na ithu tukigua ruo ta ruriri no ta mutongoria wa kirima giki gitu ri we ni akinyite handu na akaiga we ni arekeire andu othe aria mamwikire uru and that is very good. Mukaririkana Rigathi ni muthuri wa Reverend uguo ni onake ni muthuri wa kanitha ni mundu endete Ngai na kuohanira na kurekera ni undu mwega muno na ni atuonetie njira njega ta mutongoria wa kirima ni wega kuohera ciana ciake tondu ithuothe tukiri rungu rwake ni tutongoretie ni wega kurekera andu na ni akite wega kumarekera uguo hau ndimucokeria ngatho ni tondu wa gukimarekera agacoka ageka undu wa bata muno akaiga atiriri na wandu aria maraima mwena wa kuria two term moka mwena wa one term ri we marekera ari matwaraga kuri muingi ukamathikiriria muingi ugatua matua niyo democracy na kiu nikio kihoto na ni ndonire ni gwekire muthenya wa Sunday mheshimiwa gwitwa Kagombe wa kuria Gatundu South we na raugire ni akima mwena wa UDA na arauga ni ngira kiama kia DCP na Rigathi na arahoya muhera na Rigathi araiga ni ngurekeire ni maundu maria mwanjikire ni macio ndiheretie ngoro-ina ndie na uru na inywe no riu no wega warie na andu aya umba convince maguthikiririe mangikona gitumi gia gukurekera ni sawa mangiona matigukurekera iyo ni haki yao uguo njokerie Rigathi wa Gachagua ngatho tondu ni arekire undu wa bata muno kurekera andu aya mamwambire mutharabaini na akamatwara kwi raia andu aitu inywe muri andu ugi andu aitu inywe mutire mwakiga na hinya wothe ni muhetwo ni watho mwakira mwana ni wega kuohera ng'ania ucio cira wi moko-ini manyu mwakira mwaigwa mutikuohera ng'ania ucio cira wi moko-ini manyu inywe ninyo murituaga cira tondu nakio kiama giki kia DCP nakio ni kianyu mwi shareholders kiama-ini giki tondu yakire proposal yanyu Rigathi ambie kiama kia ruriri this was your proposal uguo areka kumconsult ri no wega we akarekera andu akamarehe kiama-ini mari othe tondu wega ndingi tukihingurira andu othe kiama tondu kiama nakio ni kiama kia muingi na ndungigiria mundu uga kiama-ini no wega tumahingurire moke mari othe no na inywe moka ri Rigathi akamera ariai na andu aitu inywe mwona he kihoto mumarekere ri ithuĩ tukiria mwona mukamacenjia githurano ri sisi tuko sawa undu wa bata ni ati ni twiraniire atiriri kiama kia DCP twakona free and fair nominations ucio niguo undu wa bata muno twiraniire mundu wothe neka kiama-ini tondu nakio kiama ni kia ruriri tondu tutingikiuga ningi nakio kiama ni kia ruriri tucoke ningi tukiuga andu matigoke aca turaiga kiama ni kimwe na ruriri ni rumwe na kirima ni kimwe uguo ni kuga atiri mundu wothe ri no oke kiama-ini nginya Kindiki no oke kiama-ini ona Icung'wa no oke kiama-ini othe ni ahingurire no marikia guka ri nakio tondu kiama ni kianyu ri ithu tukaiga atiri tukamatwara mbere yanyu next year mweri wetatu in a very free and fair and verifiable nomination inywe mutwe cira andu aria mukenda kuhe tigiti wa kiama na andu aria mukona kwagire muhe tigiti wa kiama ri ithu twita kiama ni tugatia no cio niguo murugamo wa His Excellency Rigathi wa Gachagua turi o hau ni ndironire ndindi ni arahingurire kiama muthenya wa ira na arauga officially we riu ni arikitie kuingira one term na araiga officially riu we ni arikitie kuingira thiini wa United Opposition which is good ni wega tutingimugiriria ni wega ni tutingimugiriria tondu tutire no hinga na ni turenda kuingata William Ruto na thabari ya kuinukia William Ruto niguo hutheri turabatara andu othe moke mwena witu in fact ona mutumia wa Ruto Rachel onake akiuga ni guka mwena witu ri tungimuhingurira kiroko oke niguo wira wa kuinukia muthuri wake ukorwo wi muhuthu so in this case gutire mundu no matungihingiriria guka mwena wa one term gutire mundu no matungihingiriria guka mwena wa United Opposition for as long as aroka in good faith na aroka tuhuthie wira wa kumobilize kura tukainukia William Ruto no guo ndende arokire ri ni arekire wega guka ta mundu mwethe ndingimuhura
ekirega nĩ gũka na raiga rĩu nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩu arakĩhingũrire. Nĩ wega tondũ na gũkĩrĩ ona angĩ na Munya na arĩa angĩ magĩũkĩte mwena ũyũ na Rigathi akaiga we nĩekuruta wĩra na andũ othe nĩ sawa. No kaũndũ kamwe tu ndĩrenda ndĩndĩ atwĩre nĩ atĩrĩrĩ, tondũ nĩ araririe wega mũno na ũrĩa araririe ta mũndũ ũrarũgama gĩtĩ gĩa president na nĩ right yake. Ĩto no arake highlightire mathĩna marĩa makĩrĩ kuo bũrũri-inĩ. Nĩ araririe wega biũ. Kaũndũ kamwe tu karĩa arariganĩrwo nĩ kuga na noko tu ingĩenda acokere uge-rĩ, tondũ kaũndũ kau nĩko tugithĩtie atongoria yake, tumaugithĩtie othe kuma Rigathi ngina Sifuna, tumaugithĩtie kaũndũ gaka marĩ othe. Kau noko tu ingĩenda ndĩndĩ uge. Kana ũguo arokire kũnyitana United Opposition mangĩgathiĩ metha-inĩ ya kũ-negotiate, nũ gũtuĩka president, nũ gũtuĩka deputy, nĩguo tũinũkie William Ruto-rĩ, kana angĩkaga gũkorwo line up-inĩ ĩyo-rĩ, kana nĩaga support arĩa makarutwo nĩ ngwatanĩro ĩyo. Kau noko kaũndũ karĩa mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro atanauga, na nĩ gabata mũno, tondũ ithuĩ twĩta Kenya tũgagũcirithia na ciugo cia kanua gaku. Ũmũthĩ tũrainũkia William Ruto ti tondũ nĩ tũmũthũire, ti tondũ he mũndũ atunyĩte mũka. Tũrainũkia William Ruto ũmũthĩ tondũ tũramũcirithia na ciugo cia kanua gake maũndũ marĩa atwĩrĩire rĩrĩa twamũthuraga 2022. Maũndũ marĩa mothe William Ruto atwĩrĩire nĩmo mũthĩ tũramũcirithia namo, ciugo cia kanua gake nĩcio tũramũcirithia nacio. Na nĩkĩo tũramwĩra waugirie ũũ ndwĩkĩte, no tũgũkũinũkia. Koguo atongoria atwena thĩinĩ wa United Opposition kwambia Rigathi gũthiĩ nginya Sifuna tũkamacirithia na ciugo cia tũnua twao iria matwĩrĩire. Othe nĩ marũgamĩte kĩng'ang'a-inĩ na makerĩra a Kenya atĩ tũngĩgathiĩ tũikare thĩ niĩ njage gũcagũrwo ndĩ fragi BRA nĩ nga support mũndũ ũrĩa ũgacagũrwo. Martha nĩ ugĩte ũguo, Rigiji nĩ ugĩte ũguo, Kalonzo nĩ ugĩte ũguo, Matiang'i nĩ ugĩte ũguo, Sifuna nĩ ugĩte ũguo, Natembeya nĩ ugĩte ũguo, ona Eugene nĩ ugĩte ũguo, ona Orengo nĩ ugĩte ũguo. Koguo twenda Ndĩndĩ atwĩre atĩrĩrĩ nake tondũ nĩ arokire, aingĩra thĩinĩ wa United ugaige na ingĩra-rĩ, mangĩgathiĩ gĩikaro-rĩ, age kũheo kanya ga gũkorwo thĩinĩ wa line up-rĩ, kana nĩagacoka thutha wa arĩa magacagũrwo na ama-support inũkie William Ruto. Nĩ nginya Ndĩndĩ ũtwĩrĩre kaũndũ kau nĩguo tũthererwo wega, tũtanamba gũtuĩra cira-ĩ, tũtanamba kuga wĩ mũri-ĩ, tondũ tũtikĩonete gĩtũmi gĩa gũtũma tũkiuga wĩ mũrũ-rĩ, tũtanamba jump into conclusion twambie gũ-crucify kĩmahĩtia-rĩ, ũka ũtwĩrĩre ũguo. We watwĩrĩra ũguo-rĩ, wingĩre kĩharo wambie kũ-mobilize andũ a kũinũkia William Ruto, wambie kũ-make sure popularity ya William nĩ yathira. Twakinya harĩa ha cira-ĩ, waikarwo thĩ-rĩ, ũrĩa gũgatuo-rĩ, ũngĩkaga kũiguithanĩria na andũ acio ũrĩa watwĩrĩra-rĩ, tũtikage gũtuĩra cira hĩndĩ ĩyo, tũgagũtuĩra cira hĩndĩ ĩyo. Ũguo niĩ no njĩre a Kenya, na niĩ ndirĩ gĩtĩ nũgamaga, ndĩ mũmemba wa DCP na njaragia ũma na kĩhoto, tondũ niĩ nyendagĩra andũ aitũ wega na nyendagĩra bũrũri wega, ndirĩ gĩtĩ ndĩrarũgama niĩ. Ũguo maũndũ marĩa njaragia maũndũ marĩa ma kĩhoto na hatarĩ ũhinga kana ũhoro wa kũhithania. Tũtanamba gũ-crucify mũndũ tuge nĩ mũru kana hana-rĩ, nĩ twambe tũmũrore ciĩko. Jesu augire atĩrĩrĩ, mũtikamamenya tu na ciugo cia kanua, no ona ciĩko ciao nĩ igatũma mũmamenye wega. Andũ aya nĩ moke matwĩrĩre, Ndĩndĩ nĩ oke atwĩrĩre atĩ nĩ aga-support andũ arĩa magatuo line up nĩ coalition ya United Opposition. Atwĩrĩra ũguo-ĩ, hĩndĩ ĩyo yakinya angĩkarega-rĩ, tũkamũcirithia na ciugo cia kanua gake, tũcoke tũmũtuĩre cira nĩ tondũ wa ciĩko ciake, kũringana na nginya ũrĩa Jesu akiugĩte. And I think tũkorwo twĩ very fair, tondũ rĩu-rĩ, tũtingĩka mathabu ma kũruta andũ aitũ. Okorwo nĩ twenda kũinũkia William Ruto, tũtingĩka mathabu ma kũruta, no nginya tũngĩka mathabu ma kuongerera. Na nĩkĩo ndoiga atĩrĩrĩ, ona mũtumia wa William angĩũka mwena ũyũ, ona akĩige one term, tũngĩmwĩkĩra ngũbia ya DCP rũcinĩ, tũkamenya hau William Ruto-rĩ nĩ agakura ĩmwe. Tondũ wĩra witũ-rĩ, nĩ kũ-make sure nyũmba ya William Ruto twamĩtharia, twahata ikombe, twahata thani, twahata iciko,
ati agiukira ogwe garura gutiri mundu ona thutha wake iyo niyo njira imwe huthu ya kuinukia William Ruto na niguo nginya tungikamucinda githurano ri ari mwene guthie Supreme Court ri no nginya tumucinde na margin imwe nene muno njira imwe ya kumekiwa gutiri na bara next year ni kumekiwa William Ruto tutinamutiga kura 200,000 uguo tigita Raila ni kumekiwa twamutiga na milioni ta 7 undu nake we mwenyewe ethuthurie ndakatinda githii gotini go file petition ni tondu wa margin twakao tumutigite nayo na niguo maundu ma mahinge we need all just like Rigathi Gachagua said the other day in the spirit of uniting all and gathering uniting all and scattering none we need everybody on board every vote will count tutingi kama mathabu ma kuruta nyumba itu no nginya twika mathabu ma kuongerera niguo tukainukia William Ruto na nikio nie ndiraiga umuthi uyu o mundu umwe aima kwa William muka guku mukamenya kiu ni gituge kimwe kia William nyumba yake ni yambia kuinama mwena umwe tariu Kagombe ni arokire chama kia UDA na Rigathi aramwitikira aramutwara kuri andu kura iria Kagombe angikamobilize William Ruto kuria Gatundu onoko ni kura 1,000 kana ni kura 500 ri William ndagaciona tondu Kagombe hinya wake wothe arehe mwena wa tuta wa one term. When are we safe my dear people? When are we safe? Nire turongerera andu gwitu William Ruto agathira kana nire andu itu marathira William Ruto akongerera. When are we safe? Tu safe ria tureka mathabu ma kuongerera no ti ma kuruta heana muhano mwega biu kuria Karau twacidana na mucina ena kiama kia UDA na ithe kiama kia DCP twari na mundu ugwitwo Ngotho andu aitu makiruta wira munene muno wa kumobilize kura 35 tondu nake William Ruto ri ari ona tukunia twake kuria Karau na tukunia twa William Ruto ri tonganirie hinya watuo ri ni twamobilize kura 5,000 uguo ni kuga atiriri korwo tukunia tu William ndai na tuo ri korwo tukunia tu twokite mwena wa itungatire kura icio 5,000 William Ruto ndangionire uguo tungere na 40 William Ruto na 0 uguo no nginya twike mathabu ma kuongerera no tutigweka mathabu ma kuruta no uguo niguo Rigathi atonetie na nikio andu aria othe meyumiritie one term araugire na embrace othe aragia na embrace othe for as long as marateithia thabari ya kuindukia William Ruto kahutha na hau riu niho turi uguo njiri andu aitu aria matwendete na aria matuhoyaga na aria matuthikagiriria na aria maturumagira ndimere no nginya mwitikire twike mathabu ma kuongerera he hindi William Ruto ugiri atiriri hindi imwe to rimwe ni nyara kwaria matamwana he hindi William Ruto ugiri atiriri hindi imwe mutire na bara na Agikuyu in fact eraga Jaruo 207 eraga Jaruo 207 inyu mutire na bara na Agikuyu gukira ithui Akalenjini no riu ri ni power turetha he handu hakinyaga mukamba kuiga bara kando mwambe mwethe power muona power mukamihuthira utatua maundu mangi uguo niguo William mugire ona ni no njira andu itu haha atiriri I want to borrow a leaf from that statement in a very positive way in this case njira andu itu atiriri he bara tukwamba kuhorohia hanini twambe tutune ritho twambe tureke andu othe moke William atigwo tari mundu twambe tumuinukie twamuinukia tukiri andu ogi twarikia kumuinukia ri tukiri andu ogi so kwina andu megwika mwena uyu na ni mambitie guka tutikwamba kumwera njuguma asa tutikwamba kumwera njuguma tukwamba kuhinga ritho andu aitu kanyumba kare ka William ri twambe tugatharatharia biu twarikia gutharia ri twambe tuinukia William ri maundu ma mangi tukahota gutatua wega biu kahora tutari ihenya tondu ndamathiera ibere itu tungia kumuinukia riri next year thina uria mukuria ugukorwo wi munene gukira thina uria wira wari wa gwakigo tungia kuinukia William Ruto next year thina uria gukorwo bururi uyu the next 5 years ugukorwo wi munene gukira uria wari ku hindi ya ndutu uguo we must be very smart and be very wise twambe tune ritho maundu mangi twite tutiramanyita wega twambe tutigire kanyumba karia ka William Ruto ni twagatharia gothe ni kaharuka na nikio ni ndira support andu aria othe maraima mwena na magoka mwena uyu ni mareka wega ni moke othe ona ni ihoya riakwa Kindiki oke
Ona ni ihoya ria kwa Kimani Icung'woke. Ni ihoya ria kwa abunge othe a Mount Kenya kungiukira kiroko kimwe tu Ngai mwega. Tuigue othe ni matiga William Ruto atigwe woika. Wira witu wa kihutha. Kaĩ ũmũthĩ Kairigathi ahũragwo nĩa? Ĩndĩ kĩmũria andũ aitũ, kaĩ ũmũthĩ Kairigathi ahũragwo nĩa? Ũmũthĩ Ũrigathi ahũragwo nĩ andũ aitũ arĩa mekwa William Ruto? Kaĩ Sifuna rĩ, kaĩ kũrĩa marahũragwo kũrahana Vietnam Sandi rĩ, kaĩ Sifuna marahũragwo nĩa? Marahũragwo nĩ andũ akwa arĩa mwena wa William Ruto. Ũguo nĩ kuga andũ acio mangĩũka mwena ũyũ rĩ, wĩra witũ nĩ wahũtha. Speed ya kũinũkia William Ruto nĩ twamĩ accelerate. And that is our aim. That is our aim. Mũtikanariganĩrwo. Mugikoma na mugiukira andu a nyumba itu ndamuthaitha mutikanariganirwo muitu ni kuinukia William Ruto. Maundu mama mangi ni tugasort. Yes, maundu mama mangi ni tugasort. No mbere twambe tuinukia William Ruto. Tondu for as long as twetikira division na maybe marakara na grudges to overtake thaisi, William Ruto agicoka gitini kiu tutigakorwo twiteithitie. It's either we unite and work together for our success as a nation, or we shall hang separately if William Ruto becomes again the president of this republic for the next 5 years. We must do that. We must unite. We must unite. We must unite. Koguo ni ngirikia ndumiriri yakwa yo muthii mahuthu muno. Aria maroka tukamba tukareka moke. Tukamehitithia uria tuhitithitio aria angi. Twamehitithia tukamahe time. Ciugo ciao tukamacirithia nacio. Na ciiko ciao ni cigatuma tumatwire cira. Na ndamwira ti kuraihu. Next year mweri wa 3 ri, mweri wena ri, tugakorwo tuna line up. Atongoria tu nimagatuhe line up, na matuhe line up ri. Uri otakabuata line up iyo ri agacoka kwa William wika na muka. Mundu ndagecirie njokere hana gikuyu, mundu ndagecirie. Na ndirauga uguo ni tondu wa ndindi peke yake. No, mutikani misquote uri itari. Ndirauga uguo ni tondu wa ndindi peke yake. Ndirauga uguo ni tondu wa atongoria othe me thiini wa United Opposition. Mundu ndagecirie ni eguka opposition. To ni kuoraia iri oke araidi hatu-ine ndasi. Next year agakuheo giti acoke kwa William ati acoke na andu ugacoka we wika na mukaguo hatiri andu ugacoka no kwa William. Ithuĩ twĩta Kenya tũimĩte kũu mbere ya nyunyu mũrĩ othe. Mwatukora mwena ũyũ. Na tũtikuma mwena ũyũ nginya tũkainũkia William Ruto. Tondũ ithuĩ tũrathiĩ na harĩa hanene mũno. Bũrũri ũyũ wĩna andũ milioni hakuhĩ 60. Athĩni nĩ milioni makĩria ma 40. Andũ arĩa matangĩhota gũthomithia ciana, andũ arĩa matangĩhota gwĩtwara mathibitarĩ. Andũ arĩa mathĩnĩtio ĩmwe kwa ĩmwe nĩ wathani wa William Ruto nĩ andũ makĩria ma milioni 40. Ũguo nĩ ũndũ wa wĩyendi wa mũndũ ũmwe atĩ tondũ mũndũ nĩ akaga kũneo gĩtĩ atĩ auge nĩ arakara acoka wa William ũgacoka wika na mũkaguo. Ithuĩ tũgatuo mwena wa one term. Nĩ wega kũmũririkania ũguo. And I'm saying this with a lot of sincerity, without fairness, without hypocrisy. Tondũ nĩ nyendete bũrũri witũ, ngenda nyũmba itũ na ngenda Kenya. Nĩkĩo ndĩraria maũndũ maya ta mwanake mũnini wa nyũmba ĩno itũ, ta mwanake mũnini wa bũrũri ũyũ. Andũ aitũ tũtirĩ twakĩga na tũtigũkĩga rita rĩrĩ. Tũkorwo tũrĩ andũ ogĩ. Niĩ nĩ ndamũtara, niĩ ndamũne mawoni makwa, niĩ ndamwĩra ingĩona kwagĩrĩire, korwo nĩ kũũrio gwakwa. Ũrĩa nguga andũ arĩa mena ciama nake mũndũ endie kĩama gĩake. Mũndũ endie, one of the principle ya marketing, you market your product, you market your own product and ignore others as if they don't exist. And if you have a party in the United Opposition, it is your prerogative as the party leader to market your own party. Don't expect another party leader to come and market for your party. No. We will not entertain hii babysitter hapa, hii kuriaria hapa. No. It is your mandate as a party leader to market your own party. In as much as we're in the United Opposition, we'll be having what we call party competition. We will be having party competition as the parties in the United Opposition. Hiyo ni kumaanisha chama ya DCP itasimamisha governor Meru kwa mfano, PNU ya Munya hata yakitaka kusimamisha Meru utasimamisha. At that level we shall compete, lakini pale juu rais tutakuwa na moja. And that is a healthy competition. That is a healthy competition, by the way. It is a healthy competition. It is a healthy competition. I support it. Wacha hizi vyama, kila mtu auze chama yake. Kila mtu auze chama yake. Na usione ndugu yako vivu kama chama yake anauza kwa bidii kukushinda. Wewe ukila kama kazi yako ni kulalia chama yako kwa mattress mkuu na bibi yako hapo. Hauendi kwa Wakenya kuuza chama yako.
Mwingine anaenda kila siku. Alafu uanze kulialia eti so anasema tu chama ni yake. Unataka aseme chama ni nani? Kila mtu lazima aseme chama ni yake. Na kama Rigathi anasema chama ni DCP, si hata usimame useme chama ni PNU. Ama usimame useme chama ni Jubilee. Hakuna monopoly ya hiyo statement. Simama useme chama ni Wiper. Hakuna mtu atakuuliza. Lakini usitarajie Kalonzo akuja aseme chama huku ni PNU. Hapana. Kalonzo atauza Wiper, wewe uza PNU. Rigathi atauza DCP, na tusimamisha viongozi katika uchaguzi mwaka ujao, lakini pale juu tukue na agreement ya kwanza ya kwamba president ni mmoja. We shall have that party competition. Kwa hivyo mtu asikae hapo alegea. Kitu ingine, ndugecirie tondu wina a briefcase party only as a way of taking you to the national negotiation table. Hapana. Hau na ithe nitukarehe thina. Na nitukarehe thina muno twire Rigathi. Mwathi metha-ini reke namba cicikaria. Yes. Kiama giaku giikarite ate. Okorwo kiama giaku ni briefcase party. Utoraga ukomeire gitiri andu. Na urathie haria kuruta sati githuri ate uheo flag bearer. Utauma nje my friend. Utauma nje vibaya sana. Tukagaya wira kuringana kio kia mundu. Jesu augire ungihokekera kawira kanini ona wira munene wihokekere. No okorwo nginya kawira kanini gakwendia kiama giaku ni uremetwo ugikomagira hau matureci-ini ri tugacoka tukure mandate ya guthiruka bururi hoya kura wambie naku. Asa tugeka uria Jesu ekire. Wira ukagaya kuringana kihoto na uria mundu arahota kuruta wira. Hau niho tugathie. Na hiyo haimaanishi tuko na vita katika vyama. Na hiyo haimaanishi hatuna umoja. Tuko na umoja. Na hatuna vita. Lakini lazima competition ya vyama ikue. Na hiyo ni demokrasia. So daria maundu maya ndeta mundu mwithe wa bururi uyu. Daria maundu maya ndeta mwana wa nyumba ino. Na daria maundu maya ndeta mumemba wa kiama kia DCP. Kira ni njitikitie. Na mundu ni mwitikirie ni watho kuingira kiama kira ngigwa gikatia akienda. So nie ndigukiria hau. O tatiga kungikorwo kwina mundu hiringi wina kiuria. Ngoigwa ta ndariria nyumba itu uria kwagiriire. Na ngoigwa ta ndamera maundu maria mabata muno. Itare na fitina, itare na uthu na mundu, na itare mundu urumite. Na ngirikia ni wega njuge atiri maundu macio ndaria ni maoni makwa nie kijana msafi. Maundu macio mothe ndaria ni murugamo wakwa na maoni makwa na mwiciriria wakwa nie kijana msafi. Ni wega kuuga uguo. Niguo mundu ningi ndagagithie ku misquote akiambia bara. Kana tu wega kuuga uguo. Ni kiuria kimwe tu. Maundu mothe me sawa. Uhoro ucio ni mwega. Ukinyira bururi. Sawa na mkiona William Ruto mumwambie sasa tuko around 360 days ama 359 tumpeleke nyumbani. Mutigira William Ruto ni mwamwira uguo. Thank you very much. Ngai wa mwamura thime na mwike wega.